Kamuingi tabarĩra nĩ ya gũcanjamũkania ngetwo mũthoni wa Kĩrũmba. Aha, mitambo-inĩ ya Kameme kau ka mũingĩ mwĩna kĩenja original. Mwenyewe. Ĩĩ mwenyewe. Na mũthĩ tugire ithuĩ ndagĩtarĩ. Ĩĩ. Mũthĩ nĩ tũkwĩhoya. Ndagĩtarĩ ona maũndũ maingĩ rĩ, ũngĩtherũkia mũcũgũcũgũ rĩ. Wĩhake wega rĩ, wakĩhona mũndũ uma na problem. Gũtherũkia mũcũgũcũgũ nĩ ũguo. Wakĩhona. Nĩ wahona to nginya ndagĩtarĩ ũke. Twagarũrania gĩtama. Nĩkĩo twĩna njorua itũ ya kothi. Tũrenda tondũ tũiguaga njorua itũ ya kothi nĩ mũtungatĩri, nĩ mũhunjia, nĩ mũini. Tũigue kana nĩ akũnyita ciugo cia rwĩmbo rũu nĩgetha twĩtĩkie ithuĩ na ithuĩ twĩ Doubting Thomas. Andũ a mohoro mendaga ũgabuatĩrĩra nginya ũkona nĩguo. Tũigue. Ndũgĩkĩre ka volume. Afrika Kusini, Senegali, Namibia, Afrika yote ya kusifu, Afrika yote ya kusifu, hey, Burundi, hey, wakucheza na shangwe na nderemo wakucheza na shangwe. Kenya Yesu twakusifu, we Ngai wa Israeli ni we Ngai gũtirĩ ũngĩ ata iwe Yesu. Pakwa Yesu yawa. Oh Lord. Yo. Nanderemo pakucheza. Lovely. Thank you so much. All right. Reboro uruine tuone pastor kana gutwira kana ni Reverend Kathy Kiuna. Na niwe njorua itũ ya kothi muthenya wa umuthi tugatĩĩka mũno nĩ tondũ nĩ gũkorwo kĩmwĩrorera mũtambo-inĩ wa Kameme FM official fan page live on Facebook Kameme-inĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya, na tũgacokeria ngatho mũno makĩria ma mũno nĩ gwĩtĩkĩra ona tũcenjie hanini kamũtugo karĩa tũkoragwo nako ka Wednesday na Thursday tũcenjanie hanini, na nĩ njũĩ igũrũ wa maũndũ mothe maũndũ nĩ makwagĩrĩra. Niĩ njĩtagwo mũthoni wa Kĩrũmba mwĩna Bazuha mitambo-inĩ mwenyewe na kĩenja original mwenyewe ina pastor oyo mwathani agocwo agocwo mũno.
muno Karibu sana. na niwakiona marangi ni mahana ina Ndakiona marangi ni mega. Umuthi ni ngumenya kwina iruga. Na ndirakehe gathega ka memo. Na ko gacururia kateini no no rego kire gatherete. ndirakono na ko kena memo Hatakiro ndungi. Gathe no na gekua. getheine. Karibu sana. Asante. Karibu gwa Kameme ni njwe nduri mugeni. Ona no tugukwiroreragira guku Kameme TV. Ukiaria uhoro wa kihiko. Niguo. Riu tugakirora amwe na korwo tutikihikite tugakigithoma uria mugoka tugoka to ni twitikitie maundu ni mariagirira niguo na makiri naguo umuthi tugukorwo twinawe tutwarana nawe tugane nawe rugano rwitu ati we niwe njorua itu ya kothi ungigakinya ati ni urathi kuhunjia na kuria ruraya ugathie ugakorwo wi mutungatiri ugakorwo ni turagufuata na tugakurumirira na tugaguthikiriria ku ni kuga wi njorua koguo congratulations thank you ndo geithie muthikiriria wa Kameme nigetha twanjiririe na tugane rugano rwaku niguo na ni ndamunyitira ugeni nyuothe ni ndimwendete na ni thank you muno ni gukorwo na ni muthenya wa umuthi ati kunjita kinya ritwa tari no amenya ni hinya muno na ni Ngai njorua ucio no Ngai ucio ni Ngai tondu ndingigitua njorua niguo na ndingiita no Jesu no mwathani anjitire na anyamurire ritwa tari niguo koguo ni ndiracokia ngatho na ni njui ati ni tukurathimwo ona tugithikiriria ni ha ndatwikire ga wa gwitwo njorua ndaumire ku tari we uciarirwo kuna waciarwo waheirwo ritwa ririku ni ri njiarirwo Kiambu na ngitwo Catherine Wangui wa Karanja hindi iyo witagwo Koi njitagwo Koi na menye Koi ni aini Koi ni gukoya rwimbo koguo Koi aingi ni aini wa Karanja wa Karanja koguo waciarirwo ni muthuri ugwitwo Karanja ndaciarirwo ni muthuri ugwitwo Karanja agicoka akimenyeka ta wa mboga tondu endagia ari farmer mukulima utari woneka wewe mwana wa farmer Kiambu haha Thindigua na mutumia gwitwo Sarah Karanja ona riu Facebook live ni wa mbere akoragwo mbere ni digital mamine.com koguo ciarirwo ha Thindigua njiarirwo ha Thindigua very good na riu kuma hau guthomera kuu kuma hau guthomera Nairobi ukuingira nathari hau njoke nyingire Nairobi no Parklands CGHU ni kuda thomeire secondary primary ndari Nairobi South Nairobi South primary wewe bebe ya Nairobi bebe ya gicuka why lie no riu hindi yo tondu raigwa muthena ke akiri mukurima ri na mutheho biu riu ndariho urauga hindi yo thaici ndariho agurukia horo miaka 8 mithiru ni tugukinya hau tutikwenda kwamba riu gukinya reke twambe twanjiri na kuria riu tondu mutheo uyu wari top farmer na Thindigua yo Thindigua ati ni mucetho we kwanza twari a mbere twari a mbere fiu guthamira kuu gukorwo kuu Thindigua so tutiari na neighbors twari ona neighbor mwe muthungu na ungimuhindi andu nginya andu metagwo amea gicaru mamukoragwo guku nego kamea kwanza re muno ni murata wa my dad muno matukora ku gicaru na Patma acio nego mukora na matukora ku na wa Maki na ithu to mahingurira koguo riu ri ona ndunagithoma na thina we ndinathoma na thina ngiuga ati ni ngurite na thina kana kuona thina hau kabere ri tiwega kuhenania na ni uru na maheni ti mega ndete maheni ti mega koguo we nduri kuingatirwo vithi nie no ndio ugo nathari Ngai kuma nathari kinya ndekie cukuru ndire ndakorwo mucii muthenya ona ndi ndadmayaga aria maraingatwo itondu riu ni maragithija magathaka riu ri urenda guthaka ndonaga atiriri manari kona ni no ndikirwo nyume hau nja tondu ndari o muthaki koguo na cukuru we na karatu ni katheru gathaka haya gathaka kinya ni ndambire gwikira kinyoto platform turia tuoka ri turia twakoragwo na kadira ke iguru ndambirie tene na githi ucio ti Ngai ucio ite ti Ngai riu no arikia Parklands ni ndarikia ugwarikia form 4 ni wahetoka na ugithoma uguo tondu tutanakitoke kinya form 4 andu ni tukorwo twina waganu he mundu ingatagwo cukuru riu maundu macio we ni uracamani namo maingi muno vituko ri wale wa vituko cukuru ndakinya secondary ri ndiakionio ni gukoragwo na handu na hau hetagwo carnival aya Nego thie ndaci ate ndaci ngoveina gukie
ona gutahingũrĩtwo rĩ na we cukuru itarĩ kuo rĩ ona ndiakoragwo ĩkĩruta wĩra metagĩrĩra nginye no rĩu rĩ koi wa the digs eni koi wa the digs na hĩndĩ ĩyo wĩ form K kuma day form 4 ndambĩirie day form 4 koguo all through ndũrĩ wakorwo na waganu all through ndirĩ na mawaganu rĩu form 4 nĩguo ũgĩcemwo nĩ chemical eni chemical chemical ĩgĩgũcema chemical ĩkĩnjema ĩno ĩgĩkuonia ndaci tondũ wa mbere ndũraingatĩrwo bithi ndũrĩ na mathĩna wĩ namo rĩu nĩ wagimara nĩ ona gĩthũri nĩ kĩambia kũneneha nĩ kĩnenehire rĩu ti kwambia rĩu na nĩ kĩnenehe rĩu nĩwe wĩkuo rĩu nĩ niĩ ndĩ thĩinĩ cousins ciaku rĩ nĩ agũkũ town cousin yakwa nĩ wa town nĩ ũmwe wanyonirie rĩu raha akĩamba rĩu ndĩ cukuru nĩ amba kũndehere gathigara haya nĩ anyonire rĩu gathigara nĩ tũgucie ngĩgucia ngĩkorora Kenyue to nĩ ũkĩheirwo rĩ ũgĩka atĩa aciari nĩ maramenya this is the best show maramenya kũ ona kaĩ mami atagũkĩndwara kũndũ gwĩtagwo Safari Park atĩ tũthi tũrĩe ranji hau tũkĩrĩa akona kairĩtu kau kanini ta niĩ gakĩgucia thigara gakonjete magũrũ ũguo akanjĩra ini ngoma angĩmenya ĩno enayo nĩyo ndaramenya atĩrĩrĩ njetereire thiĩ kĩoro njĩke ũguo kareka tondũ ndingĩgĩkĩra hau tondũ rĩu nĩ nyitĩte rĩu ũhoro wa thigara rĩu nĩ ndĩramĩgucia wega atĩa niĩ rĩu Wangũi wa kiuna rĩu ndĩ wa kiuna ndarĩ wa karanja rĩu tũrenda wa karanja nĩ tũrĩũka na gũkũ kwa wa kiuna rĩu nĩ wamenya ndaci no ambia gũthiĩ kani nĩ ndambia gũthiĩ kani na wĩ form 4 na rĩu ndĩ form 4 rĩu ma nĩ ũkũrekwo ũrĩkie form 4 ndĩ hakuhĩ kũrĩkia rĩu ndathire rĩu icio cia mũico cia kũhinga cukuru no anyita rĩu nĩ kũhinga tũrahinga nĩ twarĩkia exam rĩu nĩ tũthiĩ tũmenye ũrĩa gũthiaga ona ndambĩire na cukuru ya my brother rĩu ndathi cukuru ya my brother athomagĩra kũ athomagira Parklands Secondary ndathi cukuru yao makĩhinga rĩ my brother akĩmaka mũno tondũ rĩu ndarĩ gathaka rĩu tũmwana tuothe rĩ rĩu nĩ dunia tondũ rĩu raicio hiana riũa rĩ hĩndĩ ĩyo wakĩhianaga njata ta kĩnjĩre rĩu rĩ brother yakwa nyona no kũnyinũkia nyinũkirie na rĩu wathi carnival rĩ mũkũina ndaci na mũkainũka tondũ ndĩreciria warĩ day school ndarĩ day school rĩu tũkũina ndaci ndigũkĩinũka gũgĩkĩa rũcinĩ mami wanyu akuga wĩkũ akwamba ahũre ĩrĩa ya gĩkombe atĩ ngũhũrwo ya katana coka ya kũragwo akũhũra wega na nĩ ũkũinũka rĩu wĩkong'o nĩ wĩrutire kũkunda mũcuba nĩ ngundire taska kamwe na ndarĩo mũno ndarĩ economical na mbeca warutaga kũ ithe ndirakwĩra niĩ ndigĩkũrĩire kũndũ kwĩna mbeca ndathi witũ gũtirĩ kĩndĩ ndamwĩtia kaga rĩu rĩ niĩ dad nĩ arĩ na mbeca ona mami koguo ndiakũrire atĩ thĩna wa gũcaragia atĩ kana kwenda andũ nĩguo mahe kana kũiya nĩ ndakoragwo nacio no we ndũkuga nĩ cia wĩra ũcio ndingĩkiuga nĩ cia wĩra ũcio ingĩkiuga atĩa rĩu warĩkia form 4 rĩ nĩ wahũra begi nĩ wahũra mũthogoto nĩ wanyua mũcuba nĩ wainũka watandĩkwo nĩ ũkũrĩkia na nĩ ũkũhetũka kĩgeranio kĩgeranio ndigũkĩhetũka tondũ ndũngĩhetũka ai nĩ tiguo ndũngĩhetũka no ũkĩhetũke maithe merĩ no ũkĩhetũke thigara ũcoke ũhetũke exam atĩa ũkĩgũa ngũgũa mu kĩroko ndũngĩthiĩ kaĩ ngũgũa hanini nĩ biũ alafu rĩu barĩ rĩu waumire kũ ngai wa matuinĩ haya ngũgũa mu ona certificate rĩ ndũrĩ wagĩra niĩ ndagĩra ĩrĩo cukuru nĩ ndamahandĩire koguo nĩ ta theci ya mũthemba ĩyo na nĩ ndamahandĩire karatathi mathondeke kĩrĩa kĩngĩ no he ũndũ ndanyita ndũngĩgetha merĩ we wagethire thigara na gacohi tio hau rĩu kai rĩu nĩho ndarĩ mũkũrũ rĩu mũkwĩra atĩ nginya na mũthee na society kũrĩa thĩ ndĩgua niĩ reke ngwĩre mamia gũthamba tũkinyauga atĩrĩrĩ we wacenjanirio thibitarĩ ndũngĩkorwo wakwa atĩ hau na my sister hĩndĩ ĩyo ũrĩa mũkũrũ rĩ hĩndĩ ĩyo mwĩna ciana cigana tũrĩ atano mũrĩ atano airĩtu nĩ igana rĩu airĩtu wa mbere nĩ mũirĩtu wa kerĩ nĩ mwanake wa gatatũ nĩ niĩ rĩu ũcoke ũririkane ndĩ middle child hena erĩ thutha rĩu we no ũroretwo igũrũ rĩu niĩ nĩ middle child mĩtugo hiana ya wakĩrumba reke ngwĩre hana ya wakĩrumba
Riu ni bara. Ni bara ni haro. Na aya me mbere mena chemical kau kana acio matika. Ndakwira acio chemical matiganire nayo. Ona my brother kinyo muthe ndari akunda. Ndari anywa joy ever. Yes. My sister ndari a rebel. Wow. My sister akoragwo mami amwiro niguo agwika. Nie ni rie ndakoragwo wakuonia mami ate ni mutumia. Haya. Ni kumuhero tharo wa gukorwo amatha. Yes. Ukuonia ciana njira. Ndakwira na animaga na juga akorwo twa ya America agituire njera. Ni uri ni undu wa rights. Akene magamba to yako njuraga. Ni ona ti ona no ngai ndemu. Ni animaga we. Proper. No ura rebel. No ruo rogethira wariberaga niki kana no kuigua urenda gukorwo wi guku town arafu thiko ici ri ni nyonete ni thomeire riu ni psychology the psychologist ihinda riri ni thomeire ngona atiriri ati middle child ni akoragwo na ma fights maingi muno tondu ni aronio uhane ta aya akuru yene ta wa mukira witu na nie ndirenda kuthina wa mukira kwanza ni mubori muno na kirugo witu ni ari wa fasting muno ndirenda no yo aya me thutha ri ngerwo ni nie marakovia ndige urimu tondu niwe mutarihanirire nao na miaka no na riu we nawe nduguthoma riu nie na nie ri na riu acio kwanza mbere ni ogitaki kindu giothe ni ona mataguthoma no makuhituka eu ni ona dirorio ngeire ke ni mrikuramenya we no gutandikwo marakimenya ni kingeire no ona ndoririo form 4 wage aki ai marakimenya riu wekire te kuma hau riu kuma hau ri ngithie college mami akire ko ndwara te kwa hair dressing ngitwaro college imwe ya guthondeka njuiri makinjira thambie ko uthi mami angorire mucii haya nyinukite kumweterera haya ndimwire nie thambiria ati nie ngoragwo ati ndirathambia andu floor ati arafu ngoka ngathambia andu mitwe reke ngwire ndietaga uguo haya witagwo Wangui wa Karanja nduguthambia wira ucio ndiraruta we wendaga kothi iriku riu ngithie ngituika secretary ngithie secretarial college ngithie Queensway ngeka secretarial wega muno we ni wendaga riu uguo ni muno nayo ni ndahitukire okoguo ino ya njuiri ni guforcwo ni mami wanyu ya njuiri ni guforcwo ati to ndarekia cukuru ndenda njikare mucii tondu already ni ndireka vituko ri ndenda njikare mucii ngeke vituko ingi njuru riu ndiratwarwo niguo ndikihote gwika kaundu yes no you know ndigakorwo mucii riu hair dressing ikene matondu ndiramba kwirwo thambie floor ucoke uthambie andu munuko thambie andu mitwe miyunuko ngauga nie ndenda guthambio we ndurenda uguo ndirenda wira na no marenda guthambio to no kanivere hinguro we wakinya ni ona vangi ne ndageririe no ndageria rimwe ri no manyero no tutikanyitwo na interior no wagaretia ndageria rimwe ri ikindega ugika atia ukigwa tora tubira ndonaga stairs taira mbata ngera ngarugama ngauga ciokire pagiti njega ikindega niyo yandegire tiwe wamiregire pagiti njega kabau waregire ore ure tajira terere tutire turakinya remere ndu twigwaka thi wa Karanja ndiramuonia kuria nyumite wathie waingira secretary oh my airetu mane marathikiriria ma na aciari ni marathikiriria na aria metaga ati ucio ararikirie riu mwananga ni mu maraitwa macio mwitaga andu waikaro haha oya giti na wanirerie kameme riu ne rekothia njuire ni watigana nayo wenda ya andu ya secretary wathi wa mithoma niyo yo ni guitheria chemical ne datigana nacio riu ne ndoyana nake secretary reke ngwire ndacavaga typewriter iyo igatoga atia hau niho ngai ari tondu nie ndataipaga uguo ndataipaga ndirakwira ngataipu igatoga haya ni uria ndamenyire gutaipa kinya umuthi uyu nie wira wakwa ndiwikaga uguo na typewriter ngau type uguo ndagika gathira haya computer warikie ni ukuona wira ndarikie nguona wira wa hinya ni ugwetha kana no gwikora na ndi wa 18 years niguo ndenda wambia uririkane tondu twarikagia form 4 turi anini muno na 16 years riu ri 18 years ndi ngiona wira no nyita to ndathie college ndarikia 1 year yes my first job yes yari ya thungu company ya thungu
na tamakana diete aga ndaikaraga very humble haya ngĩandĩkwo nĩ athũngũ ndaugaga I work at Topless and Harding gatinda ngĩũrio ate hu no nĩ gũkaba harĩa max cia form 4 no nginya ũkabe irio tagĩrire ate hĩndĩ nĩ kambuni ĩrĩkũ ĩno ĩtagwo Topless and Harding okay rĩu mũndũ wothe ndamwĩraga kamaka no nĩguo wa maka ndakĩhingũra kanua ndakĩona ũguo nĩguo andũ wothe mamakaga ati top what yoga Topless and Harding nĩ wanyita rĩu ngĩambia secretary o hau mũcara rĩu nĩ wa mbeca cigana wĩtĩkie Ngai mũcara akĩrĩ mwega tondũ rĩrĩ ndĩrakĩambirwo na 15,000 na wĩna mĩaka 18 na ndĩna mĩaka 18 no ngĩhota ta njĩra atĩrĩrĩ no rainũka kwanyu thĩndĩguo rainũka gwitũ thĩndĩguo mami ndingĩtĩkĩrio kuma mũciĩ itarĩ mũhiku gwitũ mami na dadi maugaga mũndũ akaigĩrwo gũkũ akĩhika na neti aciaria hĩndĩ ĩyo nĩguo mahiana atĩ kuma nga ũrathiĩ kũ apana tũtikwenda ũguo twĩ hamwe rĩu ũraikara o mũciĩ no tondũ wĩna kĩbeti rĩ weekend nĩ ũraumagara kidogo ate kidogo gaita kuma Friday makanyona mani terere no Ngai etha rĩu nĩ wena carnival na Nairobi rĩu nĩ niĩ na carnival na Visions na kũndũ guothe kinya gũkũ gwetagwo atĩa rĩu na gũkũ casino na hau ũguo etagwo atĩa Southern Sun guothe kũririkana guothe we wendaga o happy niĩ ndendaga happy na niĩ gũtirĩ ũndũ ndendete thĩ ĩno ta kũdance niĩ ona ndiarĩ na maũndũ 50 nĩ kuonaga ũkĩdance kanitha nginya rĩu ke ngwĩre niĩ no partners ndacenjirie tondũ rĩu ndancagĩra Ngai ndadancaga gũgakĩa niĩ floor wa ndwara carnival ndingiuma dancing floor aya just got paid Friday night kinya gũkĩe na wĩ haha biũ ndĩ igũrũ na niĩ ndarĩ economic wĩthĩ ndiakwĩra ingĩnyua twĩrĩ ũguo ugakorwo na mbũri na thigara igĩrĩ cio nĩ njiganu ugacoka Jumatatũ igwete nĩ njiganu wĩra nĩ ũgũtĩra ona ũkĩrĩaga happy ũguo ndakwĩra ndirĩ ndatĩra ona rĩmwe niĩ kĩndũ Ngai aheire rĩ kuma mbere nĩ discipline ĩyo ya rĩrĩ ndauga nĩ ngwĩka ũndũ nĩ ngũgwĩka na hinya na rĩu no amenya ona ũndũ mũru ngũwĩka na hinya ũcio na rĩu rĩ rĩu wĩgũkũ gĩtaipa rĩu ndĩgũkũ gĩtaipa that's your first job that's my first job kuma hau rĩ wanjirie gũkuruma atĩa rĩu hani gũkuruma you very young rĩu no amenya ndĩrafly you know when you're young you do stupid things nĩ wĩkaga tũndũ tũingĩ but it's not stupid tondũ no nginya ũgerere age ĩyo yes koguo rĩ rĩu no nĩ ũracemania na mabazu gũkũ town mabazu kana mabazu Nairobi ĩno na no mandeke na kũgũrũ ta gũkũ mathũkire atĩa ndakwĩra kinya magũthithagia ngari atĩa nĩ kwĩrorera ũũ kadori gaka ndeke ngwĩre mabazu nĩ ndacemania nao wega wega gĩkorwo kinya na niĩ ndarĩ mũndũ wa rĩrĩ ndacemania na bazu twendana rĩ rĩu tũgũikara ũguo ndiarĩ andũ atĩ akũrũga noyũ ndanyita ũmwe rĩ tunatembea tugathiĩ view mnapiga sherehe wega gũkũ kwa mũthũngũ rĩ ya matuine ũkũruta mĩaka igana mũthũngũ by the way rĩ okay ngũruta mĩaka 6 haya ngũruta mĩaka 6 kũu ndarutwo nĩ mũthuri wakwa abotige na nona we bebe njega korwo ndwabutirwo ndiabutu ona ndamera nĩ ndĩraresign matietĩkagia koguo rĩ o gũkũ dance-inĩ rĩ nĩho gũcemania na bazu rĩu ĩno yaku rĩu current rĩu ndũthikĩrĩrie rĩu tũrĩ bazu-inĩ icio rĩ rĩu ndĩ wa mĩaka rĩu 21 rĩ ona nĩ ndagĩa kana kũ gũkũ town nĩ twendana na mũndũ kĩruo tũikara na mĩaka twendanĩte nĩ ndagĩa na kabebi we nĩ wendaga kana nĩ gwĩkora nĩ ndendaga ta yani niĩ ndendaga kana tondũ rĩrĩ aya nao nĩ mehĩtirio kuma na ũhiki nawe ũkĩũhĩga ĩni nĩ wanyita nĩ ndagĩa na kabebi gakĩũhĩga gũkĩra mũthee karanja atũirio nĩ ũgĩ ũyũ atũirio nĩ ũgĩ ũyũ nĩ hakiri theri ũyũ kahĩ kana kairĩtu gathaka take haya niĩ kana gakwa gakinya mwaka ũmwe rĩ ĩyo yarĩ turning point yakwa kanyitĩrĩra rĩu wagĩa kana wĩrĩ how old the 21
riu ndina miaka 21 riu ni ndagia ka baby no wanyita na riu woha ndari wi kuria kwanyu ndi gwito na mami karamenya kindu ndakaranyita mami agwika ate tondu ndigiri arakuhura gukuraga kaitare kira nguo cia style karamenya arecire no kawiti nyongereire ndeteire miaka iyo mieri iyo 6 niguo ndamwirire we no wamenya we na nda muno riu mieri 6 yakinya ngikimwira riu ri ndiratahika kai ugwika atia nie hau neho turning point itu yokeire tondu na mami mwenyewe reaction iria ndeciragia ngukora sio ndakorire ndakorire wendo ndakorire mami akinjira ndukamake mam hihi ni njui uria wa gukinyangagira thi gikiurago uria wa kinyangagira ikonia ucio mami akindengeragia thara-ini ndakwenda ni riri ndakwenda ni kindu kimwe sofa nigukorwo wari na mbeca icio ndiraigwo gitara na ndweciririe na wi 21 guthi na guku anganako kuruta ndio niguo ndieciririe na wari na mbia na wari mugi ni ngiarutire na wari mugi ni ndakire mugi ndari na mbia ni ngiekire ogwo raithio ona ndingierire mundu na gutire mundu ngiamenyire but giuga you want a baby I want haya no anyita koguo ri ndiamenyaga ati Ngai akahuthira njira iyo kucenjia muturire wakwa forever riu wakinya riu mieri 6 riu wathire atia na wari akana gaka ngikira mami ngira daddy make embrace muno makinyenda makinjira ni okay ndukamake mwana ri mwana heagwo ni Ngai aheanagwo ni Ngai makinjira na kwina maracaria matara giacia so mwana ni tukure it's okay no anyita haya ni ri kuma riu ndagigia mwana ndagia mwana ri o ndio gacagaca-ini yo ri ni turarutithania na mundu wira kou riu kwa athongu acio Topless and Harding muiritu umwe wetagwo Rosiri agaikara kinjiraga ko tangihe mugambo waku Jesu ko tangihonoka Jesu ni akwendete ko tangimwihe mugambo waku kamwira wereke ngwire hindi we ni wa 42 ni ndi teenager kamwira reke ngwire wagurukire tene arari gore arakwira haya mucucu uranjira honoke ndikana atia aje sasa aje tigana na niĩ ndirahonoka ona ndukanjaragirie maundu mau ni ngwibanga no riu ri aga persist akanjira please koguo uke ngutware handu no igori ukana gakwa ni kanini riu ningite kana ni kanini na mbiririe kunjira gwita na twika pregnant akanjira kahe mugambo waku tondu ndainaga no riu ndakeinaga riri Chiquitita tell me what's wrong icio riu kwira kotagicinira Ngai and I will always love you na ne mabaziro oraguciria nyamu ngakeina riu akanjira atiriri ko tanginegere mugambo ucio mwathani umuinagire ngamwira ngoinira mwena uyu ndi waikara mwena ucio ikara mwena ucio no ndakwira she never give up atindaga akinjariria akanjira until one day akindwara kindu gitagwo lunch hour meeting na ndwarire kwiriri Evangelist Teresia Wairimu ndiwe kana ni umui ni ndi muwi wa muria Kereni mutumia muthaka wa Kamensi I know her yes ithe ndumwe wa Karen ndirakimuona riu ni wamuona ni ndamuona nie ni ndagithie mucemani mutumia ucio ndamuona ndambire kuguthwo ni mbumbuazi tondu ni muthaka tawe oh thank you ndariga gwatiriri tabotige mafiu ni ndirona horo wa ma tondu ndonaga riu atumia na makuo maraihu uguo mena itambaya matari kinya na makeup ngaoria mwire tu uranjira ahonoke nie hane o ni maeni maku ndingioneka na nie ni ndendete uthaka kuma ndi munini riu ri andwara kwi mutumia ma ngiona Evangelist Wairimu muthaka nekirite kinya lipstick agacoka agekira 6-inch shoe iria nyendete kinya umuthi unie ni ithe ndwa Kenya na ma 6-inch nicio ekirite arafu hakite makeup agekira akehumba kahana nyama ya riu urauga ni nyama kana ni nyama agathakara biu ngiuga atiriri nima angikorwo taya no makoro maria honoku nie ni nguhonoka ni ona nita makane nguhonoka haya mwana wakwa akigutha wania ndaugite yes Lord are you serious mandoete moko na iguru ngahonoka
na niĩ ndenda gũkwĩra ndahonoka wendo ũrĩa ndarĩ naguo wa dancing ndaũcenjirie ngĩenda Ngai naguo ngĩenda Ngai ngĩrikĩra ngĩenda Ngai ũrĩa ũtarĩ wana we koguo rĩu wahonokire wĩ kairĩtu karĩrĩ about 22 years yes no igua ndĩrĩ o kairĩtu na ngĩhonoka ndĩ wa 22 years rĩu kana gakwa rĩ kena 1 year hĩndĩ ĩyo nĩ wanyita ngĩhonoka na ngĩenda Ngai na ngiuga rĩu ũyũ nĩwe ngũtũrĩra. This is now 1991 no anyita ni 91 riu nie ngũtũrĩra Ngai ũrathoma gũkũ kwa evangelist Wairimu riu hĩndĩ wa rĩrĩ Charter Hall City Hall okaga City Hall na Charter Hall riu ndahonokera kuo riu nie ndauga atĩrĩrĩ riu nie gũtirĩ ũndũ ngwenda tiga Ngai Carnival no watiga Carnival ni ndatiga Ngai ona ithuĩ nĩ tũgatiga nĩ watiga gacuba ona ni ũrĩ ũtiga nĩ watiga ciothe ndatiga na ndacira bye bye na ndakwĩra ndatiga kĩa biũ nginya rĩu mwanake ũrĩa twarĩ nake ngĩmwĩra reke ngwĩre ũrĩa wĩtagwo mũrango na nyonete wandĩkĩtwo exit umĩra hau nĩho kumĩra na ndũkagerie kũhũthĩra entrance nĩ twarĩkania tondũ gũtirĩ kũndũ tũratwarana niĩ nawe muma a happy ũtahonoke rĩu rĩ niĩ ũtahonoke rĩu nĩ ũguo rĩu ngiuga atĩrĩrĩ there is no point tũtĩra waste time tũtigũtinda tũgĩthiũrũrũkania gũkũ niĩ ndagarũrũkĩra hau ndagarũrũka ndenda Ngai watiga na maũndũ mathĩ ngĩtiga mothe nĩ wanyita nĩ ndaingĩra church no wĩra no ũrathiĩ wĩra ndĩrathiĩ ngaruta wĩra na hinya aciari akwa nĩ marakena marona mũndũ wagima rĩrĩa acenjirie tondũ mami hĩndĩ ĩyo nake nĩ aheagwo happy rĩ andũ akauga nĩ tũkuona ana mami wanyu no atwara kwa happy nĩ mzee mami rĩu nĩ wa mũtwaraga agakũrora akaiga na manyira nĩ tũkuona kũrĩa ũgũkinya mũhonoki ũyũ igwe rĩu maũndũ nĩ magarũrũka rĩu ndarĩ ũgũkũrumagia rĩu nĩ arĩa ũrakwĩra nĩ agũkuona nĩ akũnyona Ngai amateithie no ndĩrakwĩra my sister nĩwe wambire kũhonoka 2 months later ngĩhonoka 3 months later my small sister akĩhonoka aciari aitũ mahonokire nĩ ũndũ wa ithuĩ. Are you serious? My mother and father erĩ nĩ ithuĩ twa lead kwa Ngai nĩo mahonokire nĩ ũndũ wa ithuĩ tondũ matuonaga makarigwo atĩrĩrĩ aya kwanza ta niĩ na nĩguo ndĩrarĩ mũndũ yani ndamatwarithia marigagwo Ngai rĩu ũyũ maumire ciamĩra no ndageririe oya maramuguthuraga thara-inĩ ona no ũcana ĩni kĩmoka wega atĩrĩrĩ wana wĩ teenager nĩkĩ ũtakũgeria ĩno nĩ thĩ ĩni na mira nĩ ndeka veve ĩtagwo veve nĩ ndatwarana nayo suruba kadhaa na ngomba na ĩni haya nĩ wanyita haya rĩu nĩ niĩ ũcio ndacenjia mami ararora karigwo ũyũ no how rĩu nĩ ona netigire kuga rĩu nĩ tũkũmuona nĩ atigire amakire kinya kĩhonoka nĩ kũmaka na menye I love that. Oh, that's so nice. Nĩ wanyita rĩu nĩ niĩ ũcio no ndĩraruta wĩra kũu no ndĩrenda gũkwĩra mĩaka ĩrĩ ĩgĩthira rĩ rĩu ndĩrĩ wa mĩaka 24 rĩ no ũgũka ngĩhĩtũka ũguo ndĩrathiĩ lunch hour meeting ũyũ ya evangelist Wairimu ũkĩrutaga wĩra rĩu ndauma wabici rĩu nĩ ũcio ngang'akang'ĩte ũguo na ma high heels makwa thiĩte kũ lunch hour meeting niĩ rĩ mwanake arahũra thimũ hau mũthaka no menye nĩ twamuonete na my sister kanjũria atĩrĩrĩ atĩ Ngai unaya nĩ ahonoku mũrĩoraga kemiko kidogo chemical akanjĩra atĩrĩrĩ akanjũria atĩrĩrĩ ũyũ makaĩ nake nĩ agĩra mũcemanagia maitho akanjũria you mean ona nĩ ahonoku na tũkĩriganĩrwo nĩ ũhoro ũcio ngĩthiĩ rĩu niĩ ũcio ndĩrathiĩ kũ Charter Hall wokete ũguo ngĩwoki ũguo rĩ ngĩona mũndũ aruta kĩongo kuma phone booth nĩ twakĩrĩ na mabooth ĩyo phone booth akiuma akĩũria akĩnjĩra please give me a minute ndĩmweterere ngiuga ngĩmweterera ngĩeterera ngĩrũgama ndagĩka 2 akĩnjĩra kwaragia na nyina akĩrĩkia akĩiga thimũ thĩ agĩũka akĩnjĩra hi Kathy
ngiamba kugwa kugwa thiini kugwa ni kumaka ndirarigwo you mean ne ajoi haya aya niwe kinya ritwa anjira hai kathi ngimaka ati ni ajoi ritwa na niwe tuonete muthaka na my sister na tukiuga mukihinga ritho na mukitige ndiretua kwanza ndiyumitie akanjuria atiriru I'd like to take you for lunch ati no nyende gugutwara lunch tukari ngimurora ndingioneka ranji nie ni nyinagira Ngai na guku guo ndingioneka no ngoro yakwa uraigua atia ngoro yakwa ndirera Ngai nama Ngai we uturaga muoyo ke ngwire uyu ndukareke athie no ramwira we busy nyameno ne yakwa baba ndingioneka no ndirera Ngai nama Ngai we heanaga uyu ndukareke rojo no baba ndukareke athie akenjuria atiriri ndutagira wira ku kingimwirira ona gutiatukire ndarikia kuina riri muthenya ucio ngi ari office yakwa rucini riu ri akinjira no ende gukindwara gacai riu mundu mugitha kiregaga maita meri ningi uri o mugima riu ri ndirakirega ati na kande no yo ni honoku oru ne theine kwanza koragwo sani ya evangelist wa irimu ni waigua riu deep ni muhono ahonokire tene kungira ni wanyita riu ri tugithi cai ndirenda gukwira niä twathiä cai kwanza rä a mbere ndiramwä ra ndä na kana ka mä aka 3 o mbere eni tå ikarä te hau tondå rä rä akorwo nä wakwa aikare akorwo ti wakwa abae nä guo wakwa gä å ke tondå ndirenda kå må wä niä nä ndamwä ra niä ndä na kana ka mä aka 3 å må thä rä nä kagä rwo nä my sister cukuru gakoragwo kindergarten ha må thaiga ndagatwaraga high class school kindergarten eni akä njå ria oh wow I'd like to meet her ngä mwä ra reke ngwä re å kwamba kå miti nyina utanathi kwe mwari twambe tumenyane utananyita mwana tireu not just yet no twendanira hau twatuika buddies kuma muthenya ucio wa twanyua cai twathire utalii twendanira hau kanda hindu iraruta wira uriku kanda ndiraruta nengwekire no ngeriruta Kai biru no kuriha biru ne nie ngoria atiriri no riri biru ne nie ngoria tondu riri na mundu wamba guthi kumwira mwana kindergarten ni muthaiga na riu kanda ino niyo yitagwo kiuna riu niwe kiuna Ngai ndararuta wira tondu ari vengi arutaga wira na vengi ne atiga tondu ne aigua ne etwo ne mwathani amutungate ni wanyita athi kanitha riu koguo ri ne atigana na uhoro wake ari o muhonoku ona akiruta wira vengi riu ne atigana na vengi riu ndamukorire transition etereire kumenya riu ni naku ari rutaga uriku riu ne ndakiingira ni twambiriria relationship riu nie no amenya ngikoragwo chap erio iguru ugi no uri oho na wahonoka ke ngwire ugi wiho riu ni ithe ndweni chemical iri iguru ni raruta wira riu ri tukiambiriria wira wa biashara haya ni ndatiga kinya wira after a few months ni ndatiga wira ku ndarutaga tondu ni ndonaga nie ta wa ngoiri no thondeke mbeca icio marahe na thiku imwe ti mweri ai ndio ru marahe anga 35 ngauga riu thire riu ri ndona tondu nie nguo ndirekira imwe ya 32,000 35 eni nguo imwe atiriri kanga gucoka guikuruka ndirio iguru no anyita riu ri ni twacemania ni ndauga atiriri biashara niyo tugwika tukiambia biashara mukonji biashara iriku ya printing tukijoin riu my brother na wife yake na riu my boyfriend na nie hedo ni boyfriend na nie etago go take risk any bite the bullet any no anyita no nie kuma kiambiriria ni ndonire o ni mundu wina mwelekeo na no mwathani mukianjiriria tondu na ne ona andu ni marigagwo atiriri tondu ihenya muno tondu kirathi gia kwari uria riu andu makikiraga mundu kirathi kiho riu maugaga atiriri kirathi gikiri no ni mundu wa mutari kwanza ni wa Eastlands tiga Eastlands ni wa Slam muthuru wakwa umite Slam riu weri ukoragwo iguru ona ndu withina ni kuga atia uyu ri ni thina mutheri na kiria muvuto eno muhe riu
Mũratwara kũgũrĩra natia. Niĩ ona ndĩna ngari. Haya. Ngari njega. Nora hĩndĩ ũrathiĩ na ngari ĩrĩkũ? Ndĩrathiĩ na Peugeot. Aha. Ona ũrakua kiuno ũyũ. Haya. Ũkamũtwara utari. Rĩu rĩ. No anyita. Rĩu andũ makauga atĩrĩrĩ, there is no way ĩno ndĩngĩruta wĩra. Oni mũirĩtu ũyũ ũrĩa athiĩte. Ũyũ rĩu nĩ hĩndĩ yagĩa ngoma rĩu. Ndangĩhota ndangĩtoria. Kinya andũ ao mamwĩrage. Ndangĩhota. No anyita. No niĩ nĩ ndĩramenya ũyũ nĩwe. Na hĩndĩ ĩyo nĩ njũĩ andũ a hinya mena indo. No ndĩrauga atĩrĩrĩ, niĩ ndirenda indo, ndĩrenda mũndũ mwega. Na ndĩrakwĩra nĩ Ngai. Twendanĩra hau. Ndũtige. Twathiaga tũnyitanĩte guoko taũni. Tũgĩtuĩka kinya andũ rĩu mararigwo kaya the talk of town. The talk of town. Arabu tũretana Baby kuma rĩa kĩambĩrĩria. Ona tũtiaiguaga andũ metanaga Baby. Ĩyo nĩ ithuĩ twaumire nayo. Gwĩtana hi baby ke. Ũguo andũ marigagwo atĩrĩrĩ. Nĩkĩ aya? Haya rĩu nĩ. Makaumĩrĩra kũ? Baby ĩno rĩ. Nĩtũkuona ũrĩa gũkinya. No marona. No marona. No ona rĩu no metereire kuona. No metereire. Rĩu rĩ, printing nĩ mwanjĩrĩria biacara? Printing nĩ twambĩrĩria biacara. Nĩ gũcika? Gũcika na ethereme. To gũcika ĩgũtherema biũ. No anyita. Fast forward rĩ. Rĩu tũtiakĩruta mĩaka igana ũna. Mwathani nĩ aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ aratwĩta kũruta wĩra wake. Tũtigane na biacara. No tũigue. Tondũ rĩmwe Mwathani angĩkwĩra direction rĩ, mũndũ nĩ onaga nĩ gũte mbaũ, nĩ kũrota. Nĩ kũrota. Kenyitĩrĩra arĩa njũĩ. No wamenya mũndũ gũtirĩ mũndũ wendaga gũthiĩ handũ atoĩ. Endaga kĩrĩa oĩ. Kĩrĩa oĩ. Yeah, you don't want to try anything new. Ĩni tondũ ndũramenya ũrĩa gũthiĩ. No rĩu ndĩrakwĩra Mwathani ũrĩa okire harĩ ithuĩ. Twamunyorirwo kũmunyorwo ũguo. Tondũ biacara iki rega andũ arĩa matũheaga wĩra magĩtiga. Tũgĩũka tũkĩ-auctionwo. Kĩndũ gĩothe gĩkĩhurunjwo. Manini ũgũtũhe ndagĩka ithano. Tũrathoma news cia ndagĩka ithano. Tũrenda kwamba kũigua kũhara umĩte Peugeot-inĩ na nguo ya 35,000. No nginya twambe tũigue ha kũhera. Kwanza ha kũhara kĩhenjo. Ngĩigua Peugeot ahũraga rethi ĩkĩyo atekwania. We nĩ ũramenya hĩndĩ ĩyo Peugeot nĩ kuuga atĩa? Akĩrĩ o yarĩ na. Na rĩu arekera nguo cia mbeca cigana? Akĩrĩ o yarĩ. Acoke athia tatwĩrĩte ha kũhara nĩho kwanza tũrenda. Nĩgetha tũigue magwa na mambatĩrĩro na nginya harĩa kinyĩte. Tũkuongera ndagĩka 10 tu mũtungatĩri. Ĩni 10 harĩa thaa thita. Sawa. Ĩni.